Thai thai Ngai wa maithe maitũ, maitho maitũ nĩwe tũcũthĩrĩirie. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado tũgĩũka gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Wangari. Wangari eĩtaga Farmer on Fire, mũrĩmi wĩ mwaki-inĩ. Hihi ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ egũtũtarĩria na tũrĩ o hau nĩ tũkũhota kũingĩrana nĩgetha tũhote kwaranĩria hamwe na arĩa mahotete kuoya kĩmũrĩ kĩu na magathi magakia mwaki kwao. Ngiuga gwakia mwaki kwao nĩ atĩa ndĩrauga? Ũyũ nĩ mũrĩmi ũkoragwo ũgĩtara arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, nĩguo twĩtaga urban farming, kana ũrĩmi ũrĩa we wĩ hau haku ũkorwo na gaploti karĩa tugaga 50 by 100, ũgakora no ũhote gũkorwo ũkĩrĩma. Ũgakora kũrĩ ũngĩ wĩna kabalcony, hihi no ũhote gũkorwo ũkĩrĩma. Ũgakora kũrĩ ũngĩ wĩna harĩa hake nja harĩa handaga tũmahũa, hau no ũhande matunda no ũkorwo ũkĩrĩa. Ndeto ĩno rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wangari nĩwe akoretwo agĩkĩrĩra kĩo gũkorwo agĩthomithia arĩmi atigĩrĩre atĩ ithuothe nĩ twatuĩka arĩmi na gũtirĩ ũtarauga atĩrĩrĩ ona niĩ ndingĩrĩma tondũ ndirĩ na handũ ha kũrĩma. Maya na mangĩ maingĩ reke tũtarĩrio nĩ Wangari wa mũndũ ũgwĩtwo Farmer on Fire. Haha na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wangari, jambo. Tosa. Ndotirĩ ũru niĩ ndĩ mwega mũno. We wĩ mwega? Nĩ mwega. Ũyũ nĩwe Farmer on Fire. Na nĩ ma wĩ Farmer on Fire. Nginya nginya ũrĩa ũnyitĩte. Nĩguo. Nĩ tũingĩra harĩa tũkamenyanĩre ho. Gĩthi, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mwĩroreri-inĩ hamwe tũingĩre tũmenye nĩ atĩa. Haya. Cokia gũkũ nĩ kwa Maathai, ng'ombe nĩ nyingĩ. Rĩu rĩ? Yes. Gwĩciria maya onarehe nyambe ngũnyitĩre. Ĩĩ. Nĩgetha nyama nĩ ngũitĩrĩria kaita atĩ kũrĩkĩte na andũ maikare hau. Ĩĩ. Twambe tũmenye wĩtagwo atĩa, gũciarwo na kũrerwo arererwo mwena ũrĩkũ, na hihi ũrĩmi tũingĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Njĩtagwo Wangari kana Farmer on Fire. Na andũ aingĩ nĩguo rĩu maranjĩta thikũ ici, koguo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na nĩ ndĩrĩtĩkĩrĩte. Andũ aingĩ kana mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrakwĩrorera nĩ ĩrarigwo atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ gũthomera ũthomeire hihi kana wambĩrĩirie na wathi cukuru wagĩthomeire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi? Twarereirwo gĩcagi, mami witũ atindaga mũgũnda, but ndirona mbeca igĩcenjania moko. Koguo obviously ndingĩka ũhoro na ũrĩmi tondũ ndirona ũrĩa hau hatirĩ. So ngiuga mũthee niĩ ndwara college, rĩu ngĩũka Nairobi. No ngĩũka ngĩka degree yakwa ya mbere, ngĩka masters USIU, ciothe nĩ cia biacara. Ngĩona wĩra mwega mũno, manager mũnene. Ngĩcoka ngĩnengererio marũa after mĩaka 6 ngĩrwo atĩrĩrĩ, we don't need your services. Rĩu rĩ nĩ gũka gũkũ tondũ nĩkuo twanjĩtie gwaka, kũrĩkia kanyũmba ihenya na kwanja gwĩciria atĩrĩrĩ tũkũruta kũ irio. Rĩu nĩrĩo ndanjirie ga kitchen garden kona ĩno. And then ũmũthĩ mũgũnda ũgĩkũra. Yes. Hihi kĩoneki gĩkĩ nakĩo gĩa Farmer on Fire, tũtarĩrie hihi na njĩra nguhĩ kĩauma kũ? Farmer on Fire yokire rĩrĩa ndathiĩte kanitha seminar, thiaga kũu Mavuno. Nĩ makĩte seminar na makĩrehe mũndũ wa digital marketing. Mũndũ ũyũ agĩtwarĩria ũrĩa kila mũndũ ena responsibility ya gũshare kĩrĩa nakĩo na the world. Akorwo nĩ ibuku, andĩka kĩrĩa ũĩ, kwĩna mũndũ hau nja ũtoĩ. Koguo ĩka ũrĩa ũngĩhota kũhota spread information ĩyo, ndũgakue nayo. And so niĩ kĩrĩa ndoire rĩ nĩ kuoya video ya kĩrĩa ndĩreka. Akorwo nĩ kũrĩma thũkũma, kũrĩa andũ manjũragia mũndũ ahandaga atĩa thũkũma, ngarigwo ndũĩ ũrĩa mũndũ ahandaga thũkũma, kumbe kũrĩ andũ matoĩ ũrĩa thũkũma ihandagwo. And so ngĩanjia gũthondeka video kahora and ga-upload YouTube. And thaa ici twĩna andũ 1.5 subscribers, 1.5k subscribers. Video nĩ ta igana, koguo hena maũndũ maingĩ mũno hau andũ mangĩthoma. Ũhoro wĩgiĩ gũthondeka ngamba kana njarumba iria ndĩrona gũkũ cithondeke, hihi ũcithondekete na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũrauga atĩrĩrĩ spacing ya mũgũnda ũyũ nĩgetha ũmenye tũmatharũ ngũhanda haha, irenge ngũhanda haha na nyanya ngũhanda haha. Ndanjirie na thũkũma tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ matiarĩ mega biũ. Nĩ waikio nja wĩra-inĩ, wĩna rũni, wĩna maũndũ mathĩna maingĩ marenderea, wĩna ciana. Koguo niĩ ndanjirie na kĩrĩa ingĩhota, ũrĩa ndonaga mami witũ agĩka, nĩgetha ndakaha gũthi gwetha mbeca kana gũthi gwetha kĩndũ gĩa kũruga. So ndanjirie na thũkũma, kanyamũ kaigana gĩtanda. Rĩu nĩko ndahandire na ngaitagĩrĩria maĩ o mũthenya, tũkĩanjia kũrĩa thũkũma. O ũguo rĩ ngĩona thũkũma ici nĩ ireka wega mũno, ngĩanjĩria kwenderia maneiba. Rĩu ngĩkora nĩ maroria mũno tondũ nĩ ũramenya gũkũ Kajiado riũa nĩ rĩingĩ. Koguo ũrĩmi ũrĩ o thĩ ona wageria nĩ ũrarega.
no tondu wina uhoro ucio wa information ri ni ukumenya ni ukuhota kumenya haha hendagwo haha hendagwo riu ngiendelea tu. Wangari ndi ndaigua wauga uhoro wigie kwambiriria na uhoro wigie githomo giki ta tutaririe ni ta kuga urimi uyu mundu no ambiririe hatari githomo kana he bata wa kwamba guthi guthoma niki nguhanda matharu na njira ino kana hihi nguhanda nyanya na njira ino kana mbembe. Kiu ni kiuria kiega muno na uria ndirathingiraga andu ni ndirona bado he handu marakwama hau hakurigwo ngwanjia atia ngwanjia ki na niki ndiranjirie ona uhoro uyu wa corona itagwo 21 day challenge tukarima igakunyita guoko ukanjuria nguhanda ki wina space hana atia resources iria wina cio wina mundu wa wira igana atia uguthi kugura mbegu ku thie duka hana itaoni iriku thie duka eno ni ukuona mbegu iyo kana ugithi kuria ri uria mbegu aina eno neno so ni ndirahota guteithia andu arimi anini aria baretwo urban farmers kana small scale farmers nigetha manjie. Irenge riri ri haha thutha waku nirio ngwiciria tukwamba kwaririria tondu ni ndiona ri thaka muno ucoke ututaririe niki kingi uhandite thiini wa mugunda uyu. Riri riumite Germany, ici ni mbegu nini muno riokire ri irenge arafu ngiruta mbegu ngihanda ici ni ta mbegu 10. Mugunda uyu ri kwina kila kindu njui kindu ni kugeria koguo ndakora na mbegu kila mahali ni nyendete kugeria. Mugunda uyu kwina mushroom, kwina nyanya, kwina mababai, kwina broccoli, kwina cauliflower, kwina hoho, kwina ginya mbembe. Kugayania kana hihi wauga ni ngutukania ni ngugaya mugunda wakwa haha nguhanda irenge haha nguhanda matharu na haha nguhanda mababai hihi tatwire wagayanirie atia? Drip line ni teithagia tondu guku ni mukiui ni titanya hururu irio itikoraga itari mai na mai ma irrigation koguo ni njikirite drip line icio urona koguo icio nicio iteithagia kubanga. Riu hari drip bed imwe ino riu ni bed nayo ni bed uguo riu haha handite marenge ni bed imwe na ina marima igana rimwe koguo no hande mbegu igana rimwe hari bed imwe koguo ni iteithagia ku guide gauga bed ino gwikira kina no kuringana na market. Ndi handaga tu uguo handaga na kiria kirorio tondu andu ni mokaga gate na makoria kina gathi gugietha. Nakuo intercropping niyo tugaga uhoro wigie mutukanio wa indo irio uhandite thiini wa kiri imwe okorwo ni ta kuma haha guthi haria ngona ni tutukanitie mboco na irenge kindu gigwitwo matharu ngona hena kindu yani indo mwanya mundu agirwo gutukania indo ici atiriri urahanda. Ni ndi organic farmer ni kuga ni ngeragia gutukania nikio urona biribiri gatagati wa mugunda na gitunguru haha na haria na dania haha na haria indo icio ithatu ni iteithagia na crop pest control koguo ni ndietikitie ati tondu hakiri ciakwa tigwo ibangitwo ni ndikoragwo bangitwo guo raini according to uria ndiciragia koguo na mugunda wakwa kana kiria ndireka ni gikorwo na little bit of gutukania kila kindu koguo ni ndingiuga ati kwi indo fataire gutukania. Hena arimi meho metikirite kuyukia urimi uyu wa urban farming na hihi ni ukoretwo wa umithio? Ni aingi muno ona tondu social media niyo ihe platform ni andu aingi muno ona ndingihota kumatara ni andu aingi. Urimi ni tuonete ugithie na mbere tugakora ginya kundu ciana cia cukuru cirarima makunia-ini tugakora andu angi mararima mikebe-ini tugakora andu angi ruthingo-ini rwao niruo mugunda wao. Hihi urimi ucio noguo turariria muthenya wa umuthi no koragwo hana atia na ni uthomithagia andu uhoro wigie urimi ta ucio? Uhoro uyu wa corona ni uratumire tuikare handu tutari comfortable koguo ni ndirahotire kwariria arata akwa na kumera farming ni majiraga Wangari endelea wina mwaki no riu ngamera atiri nikio ureka uhoro wa kurima makanjira ndire na mugunda ndire na space tawe ni njikaraga apartment ngamera riu etha mukebe etha bucket iria utahuthagira etha ikonia handu wanjia kurima. Enyithiriro hau twagweterwo uhoro wigie kuri arimi angi aria metikirite guka na makayukia urimi uyu wa urban farming niho tukwamba guikiria nigetha twambe tunyitanire hamwe na arimi aria maingiriire urimi uyu nigetha onao magitwire atiriri hihi thabari yao ikoretwe hana atia na kuma Wangari amere ino niyo njira iria twagiriirwo gukorwo tukirima hihi ni monete umithio tukahutia mutambo ucio ni turacoka thutha kahinda atari kuraihu umuthi turaria uhoro wigie urban farming kurima gi town na ni undu wa andu amaikaraga town tukurima na njira iriku ni turacoka.